bururi muno ni mũrimũ twĩkĩte kĩmiri thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na nĩkĩo tũrenda kwarĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ na hwainĩ ũyũ twĩna mũthuriti Ndagĩtarĩ Githinji Gitahi. Karibu sana. We nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa board ya National Cancer Board gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩguo. Karibu sana geithia eroreri hwainĩ ũyũ na asante nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na ithuĩ hwainĩ ũyũ. Thank you muno Michael J. Kana thank you muno nĩ Inooro TV kũnjĩta twarĩrie ũhoro wa kĩmiri gĩkĩ kĩa mũrimũ wa cancer ũthumbũrĩte andũ muno na gĩtũmi kĩa tũke na tũkorwo tũkĩaria ũhoro waguo nĩ atĩ rũciũ na mũthenya ũcio ũngĩ twĩna mũcemanio mũnene mũno wa thirikari wa National Cancer Summit twarĩrĩrie ũhoro wa kĩmiri gĩkĩ ũrĩa tũgwĩka ũrĩa andũ magwĩka na ũrĩa tũkũnyitanĩra tũrĩ ithuothe andũ a health kinya andũ a irio andũ a mwena ũngĩ gĩthomo nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũhota kũcokia thutha tondũ mũrimũ ũroraga andũ 75 o mũthenya rĩ ti mũrimũ tũngĩrorera. Katũingĩre haha atĩ mũrimũ ũroraga andũ 75 o mũthenya yo nĩ kũmaanisha thĩinĩ wa bũrũri ikuũ cia mũrimũ ũyũ nĩcio nyingĩ ona gũkĩra nginya ikuũ cia mabarabara na maũndũ marĩa mangĩ twĩ hata bũrũri. Harĩa tũkinyĩtie rĩu gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ makue kana mate muoyo wao rĩ gĩkorwo maũndũ ma pneumonia ma tuberculosis na maũndũ ta mau ĩyo nĩyo yũragaga andũ aingĩ mũno na HIV na maũndũ ta mau ũguo. Gĩtũmi gĩa kerĩ andũ gũte muoyo wao nĩ diabetes na gũteng'era thakame kĩndũ na kũrũgama ngoro. Ũndũ wa gatatũ nĩ cancer. Ona koguo na yũkĩte yambatĩte tiguo yarĩ tene. Ũngĩrora kuma hihi mĩaka 20 mĩthiru rĩ nĩ thiĩte more than double harĩa yarĩ na tũrathima atĩ tũngĩthiĩ na mbere ũguo tũtagwĩka ũndũ ũngĩ rĩ gũkinyia hihi mĩaka ĩngĩ 20 rĩ tũtigũkorwo tũkĩte andũ 75 tũgũkorwo tũkĩte andũ 150 o mũthenya. Kuona kinya twĩharĩrie na tũcokie nditi ĩno na thutha. Nĩkĩ kĩcũngĩrĩirie mũrimũ ũyũ kwambatĩra ũguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Nĩ mĩrĩre nĩ mĩikarĩre kana nĩ atĩa? Gwĩkĩte ũguo ũngĩrora hihi mĩaka mĩingĩ ũrore mĩaka ya thutha mwaka wa 1950 na 40 tene hĩndĩ ya maumaurĩ nĩ hihi kĩgegania ũngĩonire mũndũ wĩna mũrimũ ũyũ no gũthiĩte ĩkĩongererekaga nĩyo yetagwo kĩronda kĩa ndĩra. Andũ ũkona hihi mũndũ ena cukari na kĩronda kana mũndũ ena kansa na kĩronda gĩtarahona andũ nĩ kĩronda monaga kĩratũra no ithiĩte yongererekete. No ĩrongerereka nĩkĩ? Nĩ maũndũ maingĩ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ of course twĩna ithimi cia kũhota kũmemenya ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Koguo hihi tene tũtiahotaga kũmenya andũ makuaga nĩ kĩronda kĩa ndĩra na mũndũ agathiĩ no ndamenya nĩ cancer. No tiga no ithimi rĩu harĩ ithimi ciongererekete no kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩratũma nĩ mĩikarĩre itũ. Ũkarora atĩ andũ nĩ mararĩa irio iratũma mongerereke risk ya kunyitana cancer. Kĩndũ kĩa mbere nĩ thigara. Ũmenye nĩ twarũa haro nene mũno ya thigara. Ministry of Health na WHO nĩgetha andũ manyihanyihie thigara. No iranyuo ukona wira shift kuma thigara igathiĩ shisha igathiĩ vape igathiĩ kĩ. Koguo na chemical iria ci thigara-inĩ rĩ no icio koguo kona ũndũ ũcio thĩna ũcio ũrĩ ho na nĩ andũ aingĩ mũno marathiĩ magĩcinyuaga. Ũndũ wa kerĩ nĩ njohi. Kunyua njohi gĩthimi gĩkĩrĩtie ĩrĩa twĩtaga harmful alcohol consumption. Ũndũ ũngĩ nĩ irio iria tũrarĩa igatũma andũ mongerere weight. Ũkona rĩu andũ arĩa makinyĩtie kĩwango kĩrĩa twĩtaga obesity gũkorwo mũndũ nĩ akĩrĩtie kĩwango makĩria ndũĩ harĩ kuongerera ũritũ no harĩ gũkĩria ĩyo nĩ ĩtagwo obesity. Harĩ normal harĩ overweight na harĩ obesity. Ũkona rĩu ũkorwo wĩna muongereire ũritũ ũguo rĩ chance yaku na risk yaku ya kunyita cancer igathiĩ na mbere. No nĩkĩ kĩratũma andũ mongerere ũritũ ũcio? Nĩ irio iria tũrarĩa. Ũkamenya atĩ rĩu andũ cukari ũrĩa ũrĩ mĩthiguiti-inĩ ũrĩ mũgate-inĩ ũrĩ thonda-inĩ cukari andũ matarona wĩtagwo refined sugar nĩguo tũranyua mũno kana tũgekĩra irio-inĩ mũno. Ũgathiĩ supermarket ũkona tũragũrĩra ciana tũnyamũ twa chocolate tũramagũrĩra tũnyamũ tũngĩ tũihũire cukari. Ũkamenya mwana nĩ agũrĩrwo kanyamũ kangĩ kaigana itumbĩ ũguo nuthu yako nĩ cukari. Rĩu ũkona kinya ciana nĩ iragĩa na mwĩrĩ mũnene mũno irĩ nini. Maũndũ mau mothe nĩmo maratũma thĩna ũyũ wa cancer wongerereke. Na of course harĩ mathĩna mangĩ ma pollution to ngari nĩ cingĩhĩte barabara. Rĩu pollution iyo ya ngari nĩ ĩra affect andũ.
ukona kuri indo ile turahuthira nyingi turagura supermarket cina chemical ingi iratuma yongerereke na hihi ona ungirora mbembe kuringana na uria turaciga ni nyamu itagwo aflatoxin maundu ma mothe manyitanite hamwe gutiri ati umwe gukira uria ungi no na ningi uririkane atiriri andu ni makuaga tene kabere-ini ri hihi kindu gietire life expectancy ri ya miaka 45 ukona life expectancy kuga andu othe nio makuagira ni kuga ndi mundu agiciarwo ra expecto akinyie miaka 45 no na kuringana na bururi uthiete na mbere mundu agiciarwo ra expecto akinyie miaka 67 ona wewe uri guikara muno cells cia kunira ikara igicenjagia na risk ya cancer kongerereka kuona maundu maingi no agweta ciana tucoke hau gwa kaida gaka tukoretwo tukiona nguruvu nene muno ya andu agima magikua na maikoro na murimu uyu angi makarigitwo no kaigwa mundu agikwira riu I'm cancer free no ketuingire haha he ciana ni tukoretwo tukiona ciana nyingi muno makiria ikinyitwo ni mirimu ya sukari twagukorwo twitabururi twahota gukorwo tukikora thiini wa undu mukiru muno ati ciana citu ikwanjiririo ni cancer no inyinyi life expectancy no turario nao nyingi uke ihuritwo ruhiu haha urwa ciana ni horo ni personally umakagia muno tondu tutaciarire tukorwo tugikora treciria niguo wega tondu ntwerete citu ciana citu muno guti muciari uheaga mwana kindu nigetha amuthukie ona Bible ni yugete gutire mundu ungihe mwana wake ihiga you know koguo ri ni kuonania atiriri tureka uguo tuturona kindu giki ni kiega na mwana no kinya tucoke githomo-ini twira ciari atiriri indo icio rahe mwana nigetha umuonie wendo waku ri nyonete rimwe ngathie radio ni ngaigwa you know nyamu ici radio supermarket ikiuga mwana waku eka humo waku wega ri muheka nyamu gaka ongereka muhe twiri no nyamu turi ugakora nuthu yako ni cukari no muciari ndaramenya na nikio rona ciana urairahe tunyamu tu kinya mwana agithie cukuru ri raheo thoda kana juice akaheo tunyamu tu akuwe akaheo mithiguiti akaheo nyamu cukari uria mwana aria o muthenya niguo natuma ciana igie na murimu wa obesity ukona mwana ena weight itagirire na tondu bado ciana witira thakora cia thakante ndo ithuiri tene wararaga kuingatithia mweri nja nginya ukona ona ukona ni urire nduma kana ngwaci nyingiri ukona mwiri ni wacoka raini tondu ni urahuthira energy yo no ciana cia thikũ ici ireka atia ukamwe cukari ucio wothe uri thoda-ini na maundu mangi agoka mucio kamwira ikare the arikie homework akoya kanyamu ga PlayStation ya gathaka kana kona TV agathie toro kiroko agacokera riu ni kioro na maundu mau ni maratuma ciana ciongerere weight twike obese na riu kuona maundu ma diabetes makiongerereka maundu ma hypertension makiongerereka na cancer ni gatagati ka December na January no ni ngoretwo andu me hakuhe muno nanie magikwa ni undu wa cancer umwe ni brother ito gwitwo Thairo na maito wao magikwa ni cancer ni turathikire Catherine Kasavuli muthenya ungi ni undu wa cervical cancer no ugakora gugigakinya handu ati andu aya ni mamenyekana mena murimu wa cancer aingi ao maramenyekana makinyite stage iria ndagitari arauga riu haha tiri undu ungitungika ndagitari tareke tuigire uhoro wa kindu gigwitwo screening tugwika atia twanjie kuhunjia uhoro uyu wa andu guthi kurorwo na tiaingi especially ithuĩ arume tutiendete guthi gucemania na ndagitari muno tugwika atia uhoro wa screening riu ri tuge atiriri actually cancer ina maundu maingi undu wa mbere ni kumiprevent biũ uguo twauga thigara irio raria kirio ranyua prevent tugakorwo nayo no tondu tungihota ku avoid andu kunyitwo ni cancer ri undu uria wina bata muno ni kumamenya tene nayo niyo itagwo screening nigetha andu maga screen makamenyeka mundu ena cancer igathondekwo tene oguo auga ri ni Kenya kuringana na National Cancer Registry iria data yothe ya cancer yukaga tariu oguo tukirora mwaka urathirire twina report cia cancer hihi 3,500 itumitwo kuri ithuĩ kuma kuri thivita county kidu 27 ungirora case icio ciothe urore sample tu eyo ri andu 70 hari 70% marakua mwaka uria merwo mena cancer niki tondu makikamenya kamena cancer our friend Catherine Kasaburi yako thiete gatherema na hindi undu ngota kumithondeka no ingimenyeka mbere
cancer ni treatable wake ni ukuhota kumitreat iria nyingi na iria iroga andu muno ni cervical cancer iyo ya nyungu ya mwana na ya nyondo breast hari atumia na hari arume ni ya kiria ni ya prostate prostate ile thirukirie thungi na esophageal no ya kiria ya kumeria ya mumero actually ungirora iria irora kurigana na ndetera twena yo riu ri iyo ya mumero ni iroraga andu aingi muno ukira kinya ici ingi ithatu ona utwika ti wera diagnose wa iria nyingi ri ni iroraga andu aingi tondu imenyekaga too late okay riu ri undu uria tukwira twirane ni atiriri cancer ri ni tuwi ati kuri njira cia gwika screening oko ni nyamu itagwo cervical cancer ri mutumia agiriire guthie gwikwo nyamu itagwo pap smear kurorwo nyungu ya mwana orita rimwe thutha miaka 2 ucio ti horo munene ni kaundu kanini na no gekwo kinya health center ini ira ye hakuhi na ithui no haru andu igana moiri ugakora hini mundu muhari andu igana matioi andu matioi ni magirire kono kinya twike wira wa awareness na no kinya turute wira na county government na turute wira na mashukuru na turute wira na community na andu meta community health workers nigetha we uri community health worker ni uramenya kuri mutumia hari na kinyetie miaka ya guthimwo ukamuria kana ethimitwo no kamu encourage athie no ko ni aguthie ri akurihirwo no tondu riu kiu nikio kiuria kinene tondu athie ri athimwo riu ngirora ta NHIF iria teithitie muno andu a cancer ri tutie tuongerera pap smear hari product hari nyamu iria NHIF yageire kuriha riu ukakora timia ono ngithiwiro ni gwikoirwo rehe mbeca igana ona ri nduri nacio kuno kinya tu improve nyamu itagwo primary health care makona commodity nigetha mutumia athia agathondeka akekwo pap smear tuhu ndugwitio marihi wadora nyondo ri guthimwo nyondo ri ni ciara ndiri ati laboratory twaragwo ni mundu guthimwo kana atumia no kinya monio ura makurora nyondo nigetha mamenye kana hari handu haibete hatamenyerete atari aigua haibete uguo aigua na haibete na ndari aigua ri agathie ku thibitari akerwa atiri ni tukurora handu hakana hena thina no kinya tuthomithia andu merorere mucii na ari angi mathie thibitari marorwo undu ungi wa nyamu ino gitwo prostate ya thuri ri athuri matithia thibitari njenga tutithiaga mundu ikaraga uguo ukaigua kinya ri no ambia thina wa mathugumuka ne kaundu gaka ni kari thira athuri no kinya nao mekwo nyamu itagwo prostate check kurorwo prostate othu mundu kwa jari ukinya miaka 40 guthie na iguru no kinya wikare mwaka ugathie ukarorwo o mwaka ritari mweti maundu maingi na no kinya tu encourage andu na tu train thibitari citu go encourage andu gwika uguo na bado screening ya nyama ya mumero na maundu maya magiru makanza ya cervix ri riu twina chanjo ya airitu anini to ni tu yati cancer ya cervix ya nyungu ya mwana yumaga na infection itagwo HPV ka virus na riu kwina chanjo mwana ari gukinya miaka 12 gukinya 16 ni aguthie ahurwo chanjo riu iko ri chanjo igiritu nigetha a prevent to kunyita kanyamu kageta HPV na prevent to kugĩa na cancer in future no na kuku na maundu maingi muno tungika no turameka acha na nikyo twacokaniriria andu thirikari ni igeretie muno Ministry of Health riu National Cancer Institute nikyo ya formirwo na 2012 nigetha tuhote gucokaniriria maundu mothe ma cancer county national Ministry of Health aru aria mathiete through cancer universities andu adawa private tucokaniririe ithuothe nigetha tumenyera tukuthondeka mutaratara taru ha he mundu urauga ati Joseph ni nyibete nyondo imwe mwena worio kuma 2017 na riu ethiete o ibete thundo nyingi help me kuma 2017 nionete thino na nikawa ibonete mudrume no akagoro nyingi ina thundo nyingi screening kororo na no ari horo wa githomo na ukoro tugikati tukiaraniria nandu turi anyinyi ndonaga nginya maundu megie kolera twathomithagio thukuru uria gwithamba moko uria gwiko tuku integrate atia githomo giki gia kuonia ciana na andu aitu undu wigie guthi kororo ta uyu ukoretwo kuma 2017 nyondo inyibu na ndari thikororwo riu hau ni maundu mana hau ni ho riu burera tucindira tondu ukaigua mundu ena thina no ndari auma agathie thibitari arorwo no ndungi mu blame tondu riri no korwo hinda na besha ukona hi ni uraigua ni hibite no athie thibitari ukerwa atiriri ino nyondo to ni ibite ri tukwenda turute kabiopsy kayo tugatware laboratory thiwe the ngiri 10 uke riu rwethe ngiri 10 uke na ndui na indo cia kuria ri ni ngiri 10 cia guthimwo gwetha kana gwetha irio riu ukona andu aingi ni marathie thibitari actually
ukona ati mundu egakinya Kenya twestimataga mundu egakinya kwirwo ena cancer athimetwo majority andu mako mathiete thibitari maita matanda tukamaita mugwanja mena gathina kau karuo kana kuimba kana gathakame handu no ukona mare hihi thibitari ra mathire ri ndahotire kumera ni cancer kandi ahotire gwika uria agirire kana ona ni merirwo riu etwagire gwika uno no na gutire financing ya healthcare tutie twa achieve universal health coverage na nikio thirikari irafuatira uhoro ucio wathie wiru ati ni ukwenda guthimwo no thibitari ona ukone ya thirikari ikwire twakuruta ugutwara laboratory na no rihe 5,000 oko ndwina mbeca ni ukurutwo ndukurutwo ugucoka mucie no waikaikara wigwe ruo ringiri uthie kundu kungi ukona mundu yathi maita maingi by the time hihi ni athie ni akinya handu aguteithio ri oko riu ni kinyete stage 3 cancer ni stage 1 iri very early kana stage 2 stage 3 kana 4 ikinya 4 ni kuga ona ni yumete haria yambiriirie riu iri party igigiri cia mwiri riu uguciruta atia no ndio gikorwo yambiriirie nyungu ya mwana na ndiri auma hau eko ye stage 1 kana 2 uguo ni ona nyungu ya mwana ni kurutwo na cancer wethire kana uko ni nyondo ni kurutwo no giko ni yumete hau igathie gukurungu ikaingira mahuri ni ugukiruta mahuri riho niho thina ukora koguo no kinya to emphasize screening twina maundu meri maratuthinia thiini wa bururi uyu wa mbere ni unduire wa keri ni kanitha ugakora unduire wathie waingira thiini wa unduire ukaigua ni maundu mutekire maundu mwatigiriire maundu mahanire ona waingira thiini wa kanitha na kanitha gakwira ukatukuhoere uhoro uyu thire mesiria kugarura mesiria mandu aya to githomo tu thiini wa mathukuru hana ho atia ndagitari tondu unduire na kanitha wathikiriria ni undu umwe uratuma andu aingi makarigiriria na gikuo maundu mangirigiririo tene muno na mundu arigitwo andu andu methaga handu makuheo kindu gwitagwo hope iwe rwatiri rucio ri ni ugakorwo kwega gukira umuthi nikio rona riu mundu athie kanithero ndakuhoera ni ukuhona na mundu ucio hi ni athiete kundu kungi na kerwo hi agethe mbeca kana akona ndarateithika riu akathie gwetha hope kanitha kana agathie gwetha hope kuragurirwo kana agathie gwetha hope kuri mundu wa mitishamba riu ni hope koguo no kinya tucoke thutha tuhe andu hope githirikari-ini tumahe hope tumere atiriri thino cio wina guo ri ona ngeteithagia witeithĩtie koguo ri mahoya no mega tutira andu matikahoe no umenye atiriri ngai ugi uyu wa guthondeka nyamu ino etagwo saratani na githweri kana cancer ri uheanitwo no ngai ugi ucio wa ndagitari uri urakuhe dawa nigetha uhone ri no wa ngai koguo ndugeciria ati kuri ngai uria urakuhoera na kuri ngai ungi riu ati urahe ugi ucio no wa ngai uri umwe koguo tungirubuatirira tuge nie ndakone thina nguthie kuri ndagitari uri ohetwo ugi ni ngai nigetha tutikambiririe kuga atiriri ati riu tweteire tuhoero tuhone ngai ucio niwe kwirite atiriri nie nguhete anite ugi nigetha mahoya makwa magukinya kuringana na ndagitari uria hau ni ndiracokia mahoya makwa guguthiururwo nigetha uthondekwo no kinya tuonie andu ni raithi na mena hope na ni maguthondekwo na maguthondekwo wega na marihi meherio nikio wonete nyamu ta NHIF riu irahuthira 1.4 billion guthondeka andu a cancer o mwaka 1.4 kwene cha virathondeka andu makiria 50,000 kun turageria thirikari ni irageria no kinya tuthie kinya riu ringi twediukitie andu tuongerere mbeca na tuongerere umenyi thibitari-ini ciothe na arigitani othe katwingire ino ya mumero ni ndona nayo andu makiuria muno kauga what are the signs and symptoms of throat cancer na niki kimitumite yongerereke uguo thiini wa bururi uyu tondu tene twamigua mwena wa northeastern ukaigua mwena wa northeastern mena cancer muno but right now ni bururi mugima riu ukona riu ino ya mumero ri ya kumeria ri iri kuo kundu kuingi muno nyitaga arume no na atumia ni manyitagwo no muno iri nyingi ni arume nyitaga no ni tuwe muno ni wanora data iri county-ini cia northern muno no ni guti handu itari okay no riu ri ni kurakwo research kumenya kuri research irathi na mbere kumenya niki haswa gitumi kiayo na Kenyatta University iri involved na university ingi koguo igo ikinya mwaka umwe iri ntuko tumenyete gitumi niki kiratuma yongerereke to riu tutingiuga na umenyi fiu ni gitumi giki no symptoms ciayo
mundu aiguaga ni uraigua thina ukimeria hanini ukaigua riu kumeria ni kurari thina hanini no mundu agakira tu akauga ni ndi ukawega kana ukanywa mai ukaigua ndungi ni ati ukaigua mundu ni araigua ta arahia mumero kaingi no ndarathie kurorwo ugakora ilma utamaguo ukaigua mundu ena thina wa mumero no ndarathie gwika atia kurorwo riu screening yayo ni tukwera tumenye gitumi kiayo muno twina ni twamenya hanini kidogo ni kaingi ni hihi ni thigara ni njohi andu maranywa muno tugecira kuri indo ingi andu maranywa itukanitio tamiti ta herbs iratuma na iwe hie na andu angi hi ukaigwa mundu aena thina muno wa acid gucoka ukaigwa ni mauta mauguo no ni kuragitwirio no kinya to increase screening ya thuri ukaigwa uthondeke symptoms ukoria thuri wina symptom teno auga shari ukamweheria ukauga ukamutwara ki diagnosis mwina ni mugukorwo mwe kuma ni rucio na muthenya na ni ate muko mugika thiini wa bururi uyu gukorwo mukithomithia andu undu wigio maundu megie cancer riu ri turita National Cancer Institute ni parastatal ni kihonge gia thirikari yambiriirio 2012 na rungu wa Ministry ya Health na National Cancer Institute wira wayo ni gukirita awareness kwira andu horo wa cancer na guteithiriria standard cia uri andu marathondekwo na kuongerera na gucokaniriria data kana information ngetha tumenye uhoro wa cancer na uhoro wa research tukiruta wira na kihonge gia thirikari kia Ministry of Health na nyamu itagwo National Cancer Control Program riu uri atwikite ni gucokaniriria andu tondu ni twi uhoro wa cancer ti uhoro wa Ministry of Health ti uhoro wa afya hari nema aria maroraga uhoro wa pollution hari andu a thirikari aria maroraga agriculture uigi wa mbembe kana ni kunyita aflatoxin kana ikunyita hari cukuru uria ugire guthomithia ciana na hari andu aria manyitirwo ni cancer nao makuhota kuga atiri ni ndina cancer ri u niguo ndathire na thino ino niguo ndonire na hari private sector aria mari haga ndawa na maundu maya mothe NHIF na universities na twacokaniriria andu othe twarie uhoro wa maundu maya nigetha tukirikia juma tume na kindu tugwita blueprint tugete riu ithuothe twacokania tuga no kinya twike maundu maya na twina kinya national county government na national government rucio tucokanirie nigetha tume na blueprint nigetha tuge riu kuma haha ni twanjiriria haro ya cancer uguo niguo turenda Dagitari Gitahi undu uria ukoretwo wi munene muno thiini wa bururi uyu ni mundu anyitwo ni cancer kana akorwo onekane na murimu wa cancer undu uria wa mbere tuonaga ni ati kwina harambe ya gutwara mundu India niki tutari thiini wa bururi uyu tungihota kurigita go screen na ku make sure ati andu aitu matirauma guthie nja ya bururi magathondekerwo na makarigitirwo guku riu undu wa mbere ni kutigirira ni twa screen nigetha tunyite andu tene tondu wanyita andu tene mathondeki kana urigitani wa stage 1 na 4 gutiri undu utangikirwo guku Kenya ono mwe chemotherapy radiotherapy surgery maundu mau mothe no mekirwo guku no wathie stage 3 na 4 ni ukuona kuri maundu mamwe complicated tari wanyita uko ni cancer ya thakame ni ukora kunya mushira go bone marrow transplant riu ukona hihi guku itirari ku riu ni ndirona na robo estimate nayo no wathie ni ukuigwa riu andu ni makwenda guthie India guthondekerwo kuo no undu uria muno andu marathiaga nja ni nyamu itagwo PET scan guthimwo gwikwo screen nigetha andu mamenyeke haria cancer no riu thirikari ni ya invested Kenyatta University Teaching Hospital na andu acio Kenyatta guthimitwo andu makiria ma 4,000 kuma machine yoka ku andu acio 4,000 ni magithiite India no matirathie riu marathimirwo guku kuno kinya twire andu ati mathimi maya no thondekani Kenya wikuo na thirikari irutaneirie gutigirira gutiri mundu ukuma guku athie India ni undu wa cancer mathundu mau mathondekerwo guku na ntu thibitari aciekuo Moi Teaching Kenyatta na ino itagwo Kenyatta University Teaching na Kenyatta National Hospital gutiri murimu wa cancer matangeta guthondeka no magikinya andu maremwo riu nio magugutuma no ti mundu umemucia ugenie ndathie India guthondekwo maundu mau tutirenda twenda andu mathondekerwo guku na bei na NHIF riu ni irarihira guku na uko ni kwenda guthie nja NHIF ni kuri uthie nja no kinya gutigirirwo ati murimu waku ndungithondekeka
gũkũ katwarĩrĩrie ũndũ wĩgiĩ tondũ njũĩ nake wage ciana ciũria igĩrĩ ithatũ ũndũ wĩgiĩ community health volunteers aya nĩ andũ hakuhĩ mũno ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa ngĩũkĩra rũcinĩ nguona akĩhĩtũka nĩ ngũmenya ũrĩa nĩ Waithĩra wa nyina wa Ng'ania ũrĩa nĩ Kĩmani wa ithe wa Ng'ania community health volunteers mũreka atĩa gũtigĩrĩra nĩ mwamathomithia mũno makĩria na kũmongerera na to ũguo tu ona kũmaikia kanyamũ ga gũtuĩka atĩ mũndũ ona akĩriũnga gĩcagire arĩ ona kaũndũ kanyamũ arakĩheo tondũ ndĩrona makĩũria mũno haha nĩ kĩũria kĩa bata mũno tondũ rĩrĩ ũgima umaga na mwĩrĩ ũgima wa mwĩrĩ umaga na mũciĩ atĩ mũciĩ kĩrĩa mũrarĩa ũguo tugire kĩrĩa mũranyua ũrĩa mũraikara ũguo nĩguo ũgima wa mwĩrĩ umaga hau ndumaga thibitarĩ thibitarĩ nĩ garage ya gũgũthondeka no mũciĩ nĩ kuo ũgima wa mwĩrĩ umaga na rĩu andũ arĩa me hakuhĩ mũno na mũciĩ ũcio rĩ nĩ community health workers no tũgakorwo atĩ mabũrũri maingĩ na Kenya ĩrĩho nĩ tũremetwo nĩ kuga andũ aya rĩ nĩ health workers nĩ arigitani nĩ mateithagĩrĩria kũrigitana na kuongerera ũgima wa mwĩrĩ tũkona atĩ tũmatue volunteers nĩgetha marutage wĩra matarĩ na marĩhi tondũ me hakuhĩ na mĩciĩ no ũcio nĩ ũndũ wa magegania nĩ ũndũ tũtagwĩtĩkĩra no thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩ yugĩte nĩ ĩkũhota gũthiĩ na mbere nĩgetha mambĩrĩrie kũheo mbeca ta gũkũ rĩu Nairobi nĩ njũĩ nĩ marambĩrĩrie kũheo mbeca kũrĩa Vihiga nĩ maheagwo mbeca kũrĩ kaunti ingĩ maheagwo na nĩ nyingĩ rĩu iramahe mbeca no makaheo hihi 5,000 mweri makahota gũthiĩ na kũhe ciana ciao irio nĩ tũrenda thirikari inyitane wega na county government nĩgetha budget ya kũrĩha community health workers ĩtigae gũtuĩka nĩ kĩndũ governor angĩthiĩ nĩ ngũmahe kana ndikũmahe tio kana nĩ ngũmahe kana ndikũmahe ũtuĩke nĩ ũndũ wa passwo nĩ parliament nĩgetha matuĩke tondũ tũtagũhe mbeca community health workers gũtirĩ hĩndĩ tũka reduce ũhoro wa malaria wa TB wa cancer maũndũ maya tũrathiĩ ũhoro wa irio nĩ ma community health workers maũndũ maya tũrathiĩ ũhoro wa screening na gũthiĩ thibitarĩ nĩ ma community health workers kwĩra andũ mathiĩ maũndũ ma atumia gũtuĩka nĩ makua marĩ rĩrĩa marakuĩte mwana nĩ maũndũ ma community health gũtigĩrĩra atumia nĩ mathiĩ thibitarĩ gwĩkwo antenatal care koguo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno no nĩ njũĩ rĩu thirikari nĩ nyitĩrĩire ũhoro ũcio na kahinda gatarĩ kũraya nĩ tũkuona conditions ciao improve makĩrĩhwo nĩ thirikari no kinya tuthiĩ na mbere gũtindĩka thirikari kinya tũtigĩrĩre ũhoro ũcio nĩ wahinga ciũria nĩ nyingĩ mũno haha no ningĩ ndagĩtarĩ nĩ wakorwo ũkiuga atĩ HPV vaccine no ikorwo igĩteithĩrĩria gũ prevent kana kũgirĩrĩria mũrimũ wa cervical cancer no ningĩ nĩ tũĩ 2019 nĩ kwarĩ na ndũgamano gatagatĩ-inĩ ka kanitha ũkiuga nĩ ũraregana na ciana cia mĩaka kuma 14 kana 12 gũthiĩ na mbere gũkorwo igĩthecwo hihi institute yanyu kana body ĩrĩa ũkoragwo nĩ mwaranĩirie kuona atĩ mũtaratara ũcio wa gũthiĩ na mbere gũtheca ciana vaccine nĩgetha tũgirĩrĩrie mũrimũ ũyũ nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ũcio nĩ ũhoro wa ũtũreheire thĩna hanini na nĩkĩo ũrona kinya kũringana thirikari nĩ ĩrutĩte vaccine ĩno ĩrĩ itarĩ na marĩhi no ukona aciari amwe nĩ mekĩrirwo guoya gũtwara ciana ciao koguo no kinya tu engage kanitha maũndũ mothe nĩ ma public participation tondũ maũndũ ma kwĩruta ũthiĩ thibitarĩ kana we woe mwana waku mũtware thibitarĩ nĩ maũndũ ma wagĩrĩire gwĩka na wendi waku ndũngĩnyitwo nĩ thirikari ũtwarwo kĩa hinya koguo rĩu institute na ministry of health rĩu tũraruta wĩra na county governments nĩgetha o county tugaikara thĩ tukoria thĩna wa gũkũ nĩ ũrĩkũ tondũ nĩ ũkona kũndũ kũmwe na ti kanitha kũndũ kũmwe hihi nĩ culture ya maũndũ mangĩ kũngĩ hihi nĩ kanitha kũngĩ hihi nĩ kwaga ũmenyi rĩu no kinya tũthiĩ county by county nĩgetha tuge gũkũ tũgũteithanĩrĩria atĩa nĩgetha tũkorwo atĩ tũtiraforce andũ gũthiĩ marathiĩ na wendi wao no kinya maheo gĩthomo kĩrĩa mabataire nĩgetha metĩkĩre mareka ũguo nĩ kũgirĩrĩria ciana ciao maisha mao ma mbere nĩguo na nĩ wakorwo kiuga atĩ thibitarĩ ya KU ona Aga Khan nĩ tũĩ kwĩna PET scan nĩ tũĩ kwĩna cyberknife machine oho machine cia gũkorwo atĩ mũndũ no athiĩ process ya chemotherapy gũkũ Kenya na hone hihi data ĩrĩa mwĩnayo kana ũhoro ũrĩa mwĩnayo nĩ ũkoretwo ũkĩmenya capability kana ũhoti wa machine ici harĩa tũkinyĩte andũ arĩa ĩkoretwo ĩkĩrora na ningĩ mũgwĩka atĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwa discourage andũ aingĩ biũ gũthiĩ bũrũri wa India andũ amwe nĩ marauga atĩ oncologist amwe nĩ makoretwo magĩtake advantage kana andũ tondũ matirĩ na ũmenyo mũingĩ wa maũndũ megiĩ cancer magakorwo atĩ nĩ marakungio wara nĩkĩ mũreka ta institute
kiuria kia bata muno tondu undu wa mbere ni riu Kenyatta University na kana icigire PET scan tutiari riu icio ni reducete andu aria marathie India tondu uguo ndauga ta Kenyatta University teaching doria data yao ni mathimete andu 4,000 kinya riu andu acio othe mangithiete ku India undu wa kere ni ati riu ni twina kindu kiretwo cyber knife ndigikiritwo riu ni hindi turi harakati cia gutigira ni anjia wira ya radiotherapy nayo ni kwanjiriria andu amathiaga cyber knife njari na riu matige tondu ni thirikari ni yaugire ndungithie guthondekwo India utari na marua ma thirikari tene andu mathiaga ukauma ugathie no ndungithie gugu ungikorwo wina thina ucio uthie uge ni wenda uthie India ni ukurio atiriri ni uthiete haha na haha na haha koguo uguo niguo twenda gwika undu wa keri ni ati National Cancer Institute ni renda kwambiriria kuma rucio ndenda kwanjiriria advisory services waigwa ni wero ina cancer to establish number ya free ukahura ukauga nderwo no we ureciria atia kindu twitaga second opinion tigukwira ndagitari waku na akuhiteirie ito ndagitari twenda kuma encourage mathie na mbere na kwariria andu no ngikoni wenda second opinion niyo ni right yaku ukamenya no hure thimu National Cancer Institute uge oniguo kurathire gwirwo atia na hihi wahota kwirwo thie na mbere no rorerirwo kana hihi thie kuna riu maundu mau niguo twenda kwambiriria guteithiriria Kenya nigetha andu matige kura njira-ini urigitwo andu meragwo ina kanzo kona mundu atire na maratathi athiaga kuma ha guthie kuria niguo twenda kwambiriria National Advisory Services cia cancer na rucio twina desk ya advisory services ku Safari Park na riu tukiaria na county nigetha o county ikorwo na advisory services cia cancer isupportetwo ni National Cancer Institute ni wakorwo kiuga ati murimu wa cancer muno urarehwo ni lifestyle kana kiria turaria irio iria turaria ni gukoretwo na ndereti ya GMO murugamo waku ni uriku riu ugira maundu ma GMO mena iri undu wa mbere ni uhoro wa economy na agriculture na gukorwo ati andu ni marauga ati warehe GMO ni ku replace irio iria turiaga ni maundu ma agriculture department maundu ma economy kwa radio horo wamo ucio niguo thina wa mbere politics ya mbere no undu wa kere ni ati ni kuratuika murimu uyu ri GMO ri ni irehaga cancer kuringana na andu maci consume no ungirora data ya WHO World Health Organization maugite gutiri ati GMO itikosaga murimu wa cancer no arora university ingi data ingi kitwo ni rauga hihi ni irehaga riu maundu mauri ni maundu makuga atiriri twagirire ta thirikari turicognize atiriri hahota gukorwo na possibility ona uko ndwikaine ri hahota gukorwo na uko hahota gukorwo ri twambiririe gwika research o uria twambiririe research itu tene uko tuku decide kurehe GMO ri o ugo ku decide tu ri twambiririe research itu tene ira consume nia irathi atia andu acio kuona kinya thibitari utembeca cia gu track over time nigetha tu establish data itu no gutire evidence ri igire ya juge ino kuringana na evidence ino GMO ni cause cancer gutire data digi kurehera ngwire ndi nayo nego na ciuria ni nyingi muno kenjuri giki tondu andu aingi mangienda kumenya Dorcas akoria atiriri ni tuwe kwina machine cia guthima riu kana mundu no akorwo na cancer andu aingi thibitari no nginya utwarwo rifaro wirwo coke nigetha riu ndagitari mecirie riu no nginya tuthime cancer hihi hena njira ungithie thibitari tu walk in uge urenda guthimwo kana guscreen dimai kana ndina murimu wa cancer acha gutire tondu cancer ni gukuringana na risk ciaku okoe mutimia ri ni cervical na ni breast okoe muthuri ri ni prostate na ni esophageal na kuringi ciana muno ni cancer cia thakame riu ndungiuga ati thima uguo no kinya uthie kwi ndagitari akwire symptoms cia kwihana atia risk ya kwihana atia nigetha ona ugithie machine ni guthimwo ri urathimwo kuringana na maandiko ma ndagitari urathimwo ona muthimi ni enda kumenya ati ndiretha ki ni ta ngwire riu thie barabara wethe kina uguthie bara eriku riu no kinya wirwo ha nikio twarora haria thutha muti uri ari hari kanyamu karatigirwo tarora kana kariho uguo ni ukwenda guide ni ndagitari kana nurse kana ona clinical officer mundu uramenya risk ciaku
Thengi muno ciuria ni nyingi muno no ningi tutikihota gucokia ciuria ciothe no ningi ni ngatho muno ni gukorwo na ithu hwaini wa umuthi ni ciuria nyingi na by the way andu aingi muno ni twahingura mukiha witagwo wa throat cancer ciuria iria iha ni nyingi tondu andu maragieka ciuria iria iha ni nyingi uyo kauga hi Michael Amorin from Muranga watching Drumeni tukiaria no agweta horo wa mutumia uria agithie agirwo ni guthikururwo nyondo auga nimeguza matiti yangu ya left nikapata kale kama kamawe na kuanga kamefura more than it used to be. Shida ni gani yororo athi vitali ya hakui ona ko ni health center ka ni level 4 count athi auge ndaigwa kanyamu gatari kama ai dorai na uko na nyamu citagwo mammogram ciarehirwo ni thirikari ci thibitari nyingi nikota kuhura mbica imenye koguo VA murigitwo na muheo mawaitha mutigaikara mucioko wina thina sawa kuri yuothe muratwira you've lost ne mukoretwo ando aria me hakuhe muno na inye magikwa poleni sana ndona Vincent auga lost my wife due to cancer from 2013 to 2018 March ugakauga lost my mom through cancer. It's such a terrible process to go through. Tukamhoera yuothe na tukauga thii muroro early screening go dagitari arauga na kaitu thituroro waigwa kaundu hau thiwere dagitari haha niguo draigwa uria mwendo wako radwala niguo ngatho cia mwanya nigukorwo na ithu tabarira-ini ya Drumeni kuma twanjiriria tabarira nginya haha twakinya hakuga twirigano ngatho cia mwanya hari turekwa ni Wangeci wa Muriuki ngakwendera utuko mwega ni ngatho nyingi muno asante sana daktari twacokia ngatho na ni njui no tugwikorwo tugikirora andikitwa mohoro no magakorwo na inyui na rucio na oke o mugithi na mbere na maundu maya na ngatho nyingi muno ni kuririkana a Kenya thiini wa horo wa mũrimũ ũyũ wa cancer murarie thayo rucio ni mugiukira mugirore magokumia nake Jehova Ngai amurathime.